Kwa ihinda inene, kaunti ya Baringo ya ithũĩro nĩ ĩkoretwo na wĩki-naĩ mũingĩ na kwaga ũgitĩri. Atumia kuuma gĩcigo gĩkĩ nĩ morĩtie kũheo kanya ga kwĩyaria rĩrĩa kũrarĩrĩrio maũndũ makoniĩ thayũ, makiuga atĩ tharĩkĩra cia rithathi nĩ cikoretwo cikĩmagithia thayũ mwena ũyũ kwa ihinda inene. Mletu sisi sote kama watu ya community tujue tutapata amani kwa njia gani. Sisi pia wamama tu chip in, tujue kwamba wewe kama mama utafanya namna gani ili amani patikane. Atumia kuuma Baringo ya rũgongo, ya rũgũrũ na itatĩ nĩ macemanĩtie kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, kuona hena bata makaya mao maiguĩkane. Naona wenye anaathirika kwa mambo ya security ni wamama na wazee na watu walemavu, maana wanawachwa nyumbani na watu wanasekimbia na ng'ombe zao na mifugo zao, lakini wale wanabaki nyumbani ni mama, kwa sababu ile mzigo mama anabeba, anaangalia yule mtoto iko nyuma yake, anaangalia ile mzee iko nyuma yake, na anaangalia ile mlemavu iko nyuma yake, na anashindwa hata kuacha kwa nyumbani. Jennifer Kibon, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri kuuma gĩcigo mbunge gĩa Itatĩ, nĩ atarĩirie atĩ nĩguo atumia mahote kuoya ikinya rĩa gũcokia thayũ no mũhaka manyitanĩre. Atarĩirie atĩ wagi wa ũgitĩri nĩguo ũhatĩrĩirie mũno makĩria hamwe na ciana na arĩa marĩ na wathe, na koguo mũbango wao nĩ wagĩrĩire gũthikĩrĩrio. Our patriarchal society and norms have always denied a woman a voice to speak out, and also they always look them as not, they cannot bring a change to the community. But the women themselves, they feel that they can also be part of the discussion on the table on how peace can be restored. Afitha kuma Action Aid atarĩirie atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo na gĩkundi gĩkĩ nĩ kũhe atumia kanya nĩguo mũbango wao wĩiguĩkane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwerũ wa Njuguna.